Mũthenya wa ira nĩ ũraiguire kauntĩ nyingĩ Kisija irahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbeca iria mathukĩirwo kuma kũrĩ thirikari nene. Atĩ kĩmanjĩka kĩa gĩcunjĩ kĩa 70%, 70%, ya mbeca iria maheagwo. Ĩ, kwa mfano okorwo mwehegwo birioni 9, 9 billion, 70% ya birioni 9 irathiĩ kũrĩ kũrĩha mĩcara. Mĩcara. Icio ingĩ ciatigara rĩ, nĩcio iragũthondekera ũhoro wĩgĩmainie na mabara, ũrigiti, no ciĩkuta allowance, ũhoro wa mahiũ, motungata marĩa mothe we ũrabatara na marĩa matũmaga we ũkĩre ũthiĩ ũkathurane rũcinĩ. Kĩmanjĩka gĩu kĩngĩ nĩkĩo kĩratigara na nĩkĩo rĩu tũrenda tũranie nawe rũcinĩ rũrũ, kũringana na maũndũ ũrĩa maikarĩte na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwarithio, na nĩ ũkuona nginyagia President William Ruto nĩ arauga atĩ no nginyagia we live in our means, tũikare na kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndũngiuga ũrenda kũrĩa mũgate na mũtirĩ na ũhoti wa kũrĩa mũgate ũcio. Ndũkũrĩa nyama abana na ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩa nyama. Na ningĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩte nyama na ũrĩte mboco rĩ, muko sawa? Ona minji. Ĩ hihi mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, rũcinĩ rũrũ na nĩho tũrenda tũranie kĩũria, nĩ wega kũgĩe na watho ĩtagwo cap? Ĩ, kũgĩe na watho atĩ thirikari cia matũũra mbeca iria mangĩhũthĩra nyingĩ harĩ ũrĩhi wa mĩcara hihi gwĩkĩrwo kĩgĩna ta kĩa mĩrongo gĩcunjĩ kĩa 45, nacio gĩcunjĩ kĩa 55 gĩthiĩ kũrĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ? Na Kisija wagweta wega mũno, na hau nĩ gũkũnyita mbaru. Hangĩkorwo na kĩndũ gĩtwo watho ũrakorwo ũgĩtarĩria wega atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 nginya gĩcunjĩ kĩa 50 kana 45 kĩa mbeca iria kaunti ciamũkĩra ithiĩ mũcara-inĩ. Na ithuĩ ona ti gũkwĩra tũrakwĩra atĩ nĩguo tũngĩenda. Nĩ We mũhiano just twakũhe. proposing. Nĩ ũkuona no gũbatiĩ kũgĩa na watho ũhũthĩkage atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmanjĩka kĩrĩa kĩrĩthiaga kũrĩ mĩcara, atĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mũkui wa maina angĩrũgama ũguo ecirie gũthiĩ kũrũgama kũrĩa Kangĩma. wodi ĩmwe ga Kangĩma, Gwĩtagwo Mũgũrũ. Mũgũrũ, akamenyaga atĩ mũcara ũrĩa ndĩonaga rĩ, nĩ ciringi 150,000. Ĩĩ, kana 180. Kana merĩ. Kana merĩ. Agĩtiga ũmemerekia rĩ, athiĩ kũrũgama, athiĩ kũrũgama rĩ, gĩtĩ kĩa MCA, akamenyaga atĩrĩ, nĩ mũcara ũrĩkũ watũma nyume. Ĩngĩnyitwo nĩ karoho kau ga gũthiĩ kũrĩa gwitũ kĩa Maina, ngamenyaga kũrĩa Bahati. Ĩĩ, kũrĩa kaunti ya Naikuru, Bahati. Ngamenya mũcara ũrĩa ngũthiĩ kuoya kũu rĩ, ndarũgama ndĩ ta gavana rĩ, mũcara ũrĩa ndĩonaga rĩ, nĩ mbeca ici, na angĩkorwo biacara iria ndĩrarutaga nĩ ciraheaga mbeca makĩria rĩ, ndĩ tayarĩ gũthiĩ kũgũithia. Ona to MCA Kisija, ona ona mũmbunge. CEC, CEC, aya nĩ mamĩnĩsta a thirikari cia cia matũra, matũra. Onao he bata hakorwo hakĩrwo mũcara ũrĩa mangĩkorwo makĩamũkĩra, ona speaker Kisija, kaunti kijumla, ona mũruti wa wĩra kaunti, tondũ Kisija nĩ ũru ona atĩ mũruti wa wĩra casual, twarĩ ũhoro wa casual worker, araheo ngiri ta 12 kana ngiri 15, na CEC Kisija arĩho ciringi 400,000. Tũrenda gũkũnengereria mweke ũcio twaranĩrie, twarĩrie kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa WhatsApp ya 0798090909 kana 0719 30 30 30. Ĩyo nĩ ya thimũ.